Riboti iria yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ ndaraca ya ũrũmwe wa bũrũri ĩroneka ta ĩrenyenya kuringana na ũtiganu wa mĩario ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka kuma kũrĩ atongoria. Na gũkũ Akenya magĩeterera mũthenya wa kerĩ riboti ĩno ĩtemanio kĩng'ang'a-inĩ, icunjĩ iria ikoretwo igĩtũngio ũregani no irarererio, atongoria amwe makiuga matikũnyita mbaru riboti ĩrongerera President Uhuru Kenyatta itĩna rĩa gwathana gũkũ bũrũri-inĩ. Hii mchezo mnataka kutuambia eti mbadilishe katiba kupitia BBI ndio Uhuru akuje tena kama prime minister na wewe Raila uwe kama president. Hiyo ni ndoto bwana. Uhuru retire, go home. Other Kenyans want to have an opportunity to live the Republic of Kenya. We don't know what is in BBI, but what we know is that it is an attempt by Uhuru Kenyatta to extend his leadership in Kenya, which we will not allow. Nao atongoria aria maraikara na haho ya kũrwo nĩ iturwa ciao ta abunge a kaunti magĩthiĩ na mbere na gwĩtetera mũgambo wao mũnene arĩ wa kũregana na rĩendekithio o rĩothe rĩrĩa rĩngĩmainũkia. Wamesema mimi mama kaunti nitoke, mtakubali kweli? Wamama nitoke? Ndio sisi tunasema BBI iongeze viti ya kina mama. President Uhuru Kenyatta hamwe na atongoria angĩ arĩa maranyita mbaru riboti ĩno ya BBI makoretwo makĩũria Kenya magĩe na wetereri nginyagia riboti ĩno ĩneanwo kũrĩ mũingĩ na magĩe na mweke wa kũmĩthoma, no arĩa maramĩkĩrĩra nganja makoria mwaho wa president ũramenyita mbaru atĩa onao matoe kĩrĩa kĩrĩ thĩiniĩ. Wakenya wasiwe na rush. Unaona tu mtu anasema hiyo nimekataa na hajaiona, hiyo na support na hajui nini iko ndani. Iletwe tusome tuelewe. Kwa nini nyinyi muna support BBI na hamjui nini iko ndani? Si mungoje hata nyinyi basi musome ndio tu support. Muthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ, President eregereirwo gũkagĩa na kĩgomano kĩa andũ 4,700 kuma kaunti ciothe 47 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi, na kwambĩrĩria hau Akenya magĩe na mweke wa gũthoma riboti ĩno. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.